Plus TV, Mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Arogocwo muno ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai ni tondu wa utugi wa Ngai uria uthurite na akanyamura. Ni watinda wega wina thayo wa Mwathani na ni watinda uhuranirwo kuri mbutu cia riera-ini. Ni watinda uruirirwo kuri maroho mothe moru maria moimaga kusimu na waruirirwo kuri magongona mothe maria marutagwo iguru riaku. Nie Ngai ni anduirire kuri mbutu cia riera-ini, Ngai ni ahotanĩire na Ngai ni ang'aũranĩirie uthamaki wothe wa nduma. Nikio ndi haha ngiuga Jesu ni Mwathani, nawe ni njui wi hau ukiuga Jesu ni Mwathani. Ngakwira karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaĩ-inĩ utungata uria twihokeirwo nie nawe ni Ngai nigetha tumutungate. Twina Milka Kariuki agitaura na cieko na Ngai amurathime muno. Ndona producer ni John Kuria, Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Ngamunyita ũgeni nigetha tutwarane nawe hamwe, tushare nawe kiugo kia Ngai hamwe, tuhoe hamwe, tunyitanĩrĩre hamwe mũndũ na ũrĩa ũngĩ na twĩtĩkie hamwe atĩ Ngai witũ nĩ ekaga. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩgũtũũra mawaganu-inĩ, mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩgũtũũra mehia-inĩ tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Nĩ wega gũkararagia mwĩrĩ, nĩ wega gũkararagia meciria, nĩ wega gũkararagia ngoro, ona nĩ wega gũtua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ akũrathime wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, ona wĩ mwana mũnyinyi. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tutanaingĩra ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ rĩ, ndũkĩreke twambe tũkĩhoe na twĩtĩkie Ngai witũ hamwe, tũthaithe Ngai witũ hamwe nigetha tũhe kĩambĩrĩria kĩega kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, na gũkũ gwitũ nĩ thaa 2 na ndagĩka cigana? Nĩ thaa 2 na ndagĩka 4. Rekei tũhoe. Twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru tondũ we nĩ wohanagĩra mehia, we nĩ ũthambagia na ũgatheria kũgerera thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩra mũtharaba igũrũ. Kiugo gĩaku nĩ kĩega, nĩ kĩũĩ gũtiirĩrĩra na guoko gwaku nĩ kũũĩ gũtiirĩrĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie naniĩ na watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte na watwĩhokera gũkorwo ũtũgomithanĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Na tũrĩ haha Mwathani, nĩ tũkwenda kũigua mũgambo waku, nĩ tũkwenda kũigua hinya waku, nĩ tũkwenda kũrutwo nĩwe na gũthomithio nĩwe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. He gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ ũyũ Mwathani nigetha ũtugi waku wonekane. Ndaria kĩrathimo kũrĩ Milka Kariuki ona kũrĩ John Kuria, othe ndamaiga moko-inĩ maku nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũtũhete.
he roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa ũtungata waku. Ndĩ moko-inĩ maku Mwathani, menyete tiga nĩwe Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩtungatwo thĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ gũtungatwo thĩ. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai. We nĩwe ũtũũraga muoyo, we nĩwe ũtũũraga wĩ mwĩhokeku. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia, ngĩmenya atĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ kiumia gĩkĩ, nĩ tũrerirĩria gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tũrerirĩria twarane hamwe na ithuĩ, nĩ tũrerirĩria ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ tũretia revelation iria irekagĩrĩrio nĩ roho waku mũtheru, nĩ tũretio taũku ti itherũ wa maũndũ, ona tũgetio menyo. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩtĩkĩre gũtũririkana maũndũ-inĩ mothe. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana Ngai nĩ moimagaraga, na angĩ nĩ mathiaga wĩra ũtukũ na angĩ mũthenya. Arĩa marĩ kwao mĩciĩ nĩ tondũ nĩ ũtukũ, Jehova tũkĩnyitanĩra nao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa kwao arĩ mũthenya mareka maũndũ matiganĩte, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ũtugi waku Ngai nĩguo tũnyitithanĩtie na nĩguo ũtuohithanĩtie maũndũ-inĩ mothe. Ndahoya roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ndetia ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrĩwe. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrũaga mbara citũ, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhotanagĩra. Twĩiga harĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe hinya witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ, tuge amen, amen, amen. Utangirira muno ndikuona Jesu agithinio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Semane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno, tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtira, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari, uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Mamonyita mamuana mikanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra na mandĩ Ngai nĩ ũkanyona. Petro
kairitu kari uri wa Jesu nake mutumwa munene akiuga ndiri wake akana Jesu gatatu nayo ngũkũ ĩkĩgamba akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thayũ nĩ wa Ngai na gĩkeno nĩ kĩa Ngai na nĩkĩo kĩrekereirio thĩinĩ wakwa na gĩkeno gĩkarekererio thĩinĩ waku, thayũ ũkarekererio thĩinĩ wakwa no karekererio thĩinĩ waku. Ũguo Ngai akũrathime na akũhotanĩre na agwĩke maũndũ mega. Ũkoretwo ũhana atĩa kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira? Ndũĩ tũtiĩrĩganĩte mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũhotanĩire na Ngai witũ nĩ akũririkanĩte. Ngwĩciragia ũhoro wa andũ gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa na andũ gũtaũkwo nĩ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa gũtariĩ. Ndona nĩ wega o mũndũ anjĩre atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ ũtaũkĩtwo thĩinĩ wa kiugo kĩrĩa tũkoretwo tũgĩthoma. Nĩ tũkinyĩte kũguũrĩrio 8 na no tũrathiĩ, na rĩu rĩ twĩ mbara-inĩ cia araika na Ngai rĩ nĩ ekũrekereria araika thayũ na nĩ megũkorwo hamwe nawe, nĩ megũkorwo magĩkumĩrĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. O ũguo noguo araika mbara mekũrekererio. Mbara ndiumaga Ngai atambĩte gũtũmana, ũru nduonekaga Ngai atambĩte kwarĩria andũ ake. Ũguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, ngwatanĩro yakwa na Ngai ĩhana atĩa, ũtugi wakwa na Ngai ũhana atĩa, njĩtanĩtie atĩa na Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ ndĩna thayũ, we wĩna thayũ na gĩkeno na riri wa Ngai, tondũ nĩ harĩ ũgũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ na niĩ ngakorwo na thayũ na gĩkeno tondũ nĩ harĩ ũnguĩrĩire mũtharaba-inĩ na nĩwe Jesũ Kristo. Ngwĩciragia ũhoro wa thakame, na ngĩciria ũhoro wa thakame tũtigwĩciria ũhoro wa thakame ĩrĩa yanaitwo kwanyu mũciĩ, tũtigwĩciria ũhoro wa thakame ĩrĩa yanaitwo bũrũri-inĩ, tũtigwĩciria ũhoro wa thakame ya nyamũ kana ya mũndũ. Tũrenda gwĩciria ũhoro wa thakame ũtungata-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na nĩ ngatho kwĩ Ngai. Na nĩ ndona nĩ mwageithĩka, nĩ ndona rũciinĩ nĩ iga ndĩ mwega Bishop
na Ngai witũ amenyereire na akahonokia. Ngai witũ akũrathime. Ona inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciragia ũhoro wa thakame, na nĩngwendaga tũkĩingĩra ũhoro wa thakame nĩgetha ũtaũkwo rĩ, tũrĩ o harĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya rĩ, tareke tũingĩre thĩinĩ wa Thama 7 kamũraini ka 19 na tũthome kamũraini ka 20. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ twakinya hau. Thama rĩ nĩyo yambĩrĩirie na kũrĩa mbere biũ ima kĩambĩrĩria nĩyo ya kerĩ nĩ namba 72. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ngwendaga twambe twĩcirie kĩhumo gĩa thakame nĩkĩ. Nĩkĩ gĩkĩ kĩronekana thakame-inĩ? Nĩkĩ gĩkĩ kĩronekana thakame? God's child, Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Ithuĩ mũtiakĩgeithĩka na nĩ mwakinya harĩa ũguo Thama 7 mũraini wa 19. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ndĩrenda tũthomange hanini. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, ĩra Harũni ũũ, oya rũthanju rwaku ũcoke ũtambũrũkĩrie maĩ mothe ma Misiri guoko gwaku. Ũyũ nũ wathwo? Nũ wathana? Tareke ngũcokerera rĩngĩ nĩgetha ũnyite tũgĩcoka na harĩa rĩ, nĩnjũĩ nĩ harĩ ũndũ gũkorwo ũnyitĩte na ũtaũkĩtwo. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, ĩra Harũni ũũ, oya rũthanju rwaku ũcoke ũtambũrũkĩrie maĩ mothe ma Misiri guoko gwaku. Haha ndĩrenda wambe ũnyite mũno. Nĩ hawaigua Misiri yatagararwo atĩ gũtuĩke gĩthima kĩa ng'ania kĩna maĩ matheru, kĩa ng'ania nĩkĩo kĩna maĩ ma thakame. Nĩ hawaigua Misiri yatagararwo. No menya na haha rĩ nĩ mbara kũrĩ. Ũguo rĩ nĩ ngwenda twĩcirie na njĩra ĩrĩa itonga cianoraga, ciana itaikĩũraga aruti aya a wĩra na magaikio deep freezer, magaikio fridge, magateo rũĩ. Tũtiraria ũhoro wa thakame ĩyo. Tũtiraria ũhoro wa thakame ya andũ manoraga atumia na angĩ makoraga athuri, makoraga ciana. Ndirenda twambe twarie ũhoro wa thakame ĩyo. Bwana asifiwe sana. Tũtiraria ũhoro wa thakame ĩrĩa baba wanyu aitirwo agĩtunywo mũgũnda nĩ baba wanyu mũnyinyi. Baba wanyu mũnyinyi nĩ mũragani. Baba wanyu mũkũrũ rĩngĩ nĩ mũici, nĩ atunyanire mũgũnda na agĩtunyana mbeca kwanyu mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Alafu baba wanyu ndamakaga ũcio ũngĩ, ti baba wanyu mũgũciari, baba wanyu ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Etio mbũri ya mũhaka ndarutire, oigire kaba kĩrumi kĩmũrĩe. Ũguo rĩ ti thakame cia mĩthemba ndĩrenda twarie ũhoro wacio, tondũ mĩgũnda ĩgĩatũrwo rĩ kwanaitwo thakame, kwanarutwo magongona. Nyũmba igĩakwo rĩ njigua nĩ kũrĩ mbũri cia mabundi na ndiũĩ nũ woimire nayo, na mabundi nĩ marĩhagwo no nĩ metagia mbũri. Niĩ ndingĩmane, kwĩ magongona itangĩruta tondũ ndiramenya nĩ kĩhumo kĩamo. Bwana asifiwe sana. Gwĩ thakame nyingĩ citĩkangaga cia mĩthemba mĩingĩ, na onawe rĩ wanaita thakame na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. No rĩu ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa thakame ĩno ya kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama nĩgetha ĩcoke ĩtũtware thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũmenye Ngai ena ũru wa thĩ rĩ, kana haha nĩho andũ mataraiguĩra, kana andũ marutirie kũheo ũhoro kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro. Ti hĩndĩ andũ marutire kũherithio nĩ Ngai, no andũ matiguaga na matinyitaga, no kĩrĩkĩrĩro kĩa ũhoro nĩ kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ũguo ndagũtarĩria ũhoro wa thakame ĩyo nĩgetha ũmenyite na ũmĩtaũkwo.
nigetha umenye thakame ĩrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wayo nĩ njũĩ andũ aingĩ anyu manaruta nda manoragana, manoraga athuri ao, athuri manoraga atumia, atumia manoraga ciana, kwĩ ũragani mũingĩ, gwĩ thakame nyingĩ ĩitĩkaga. Bwana asifiwe sana. No ndĩrenda kwaria ũhoro wa thakame yoimire hinya-inĩ wa mũgambo wa kanua ka Ngai, o ũguo ĩkĩgerera Mwathani arogocwo rũthanju-inĩ rwa ndungata ya Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na thakame ĩno ndĩrenda kwaria ũhoro wayo, ndakwĩra Misiri guothe gũtirĩ kũndũ gwatigarire maĩ matatuĩkĩte thakame, na tondũ nĩ mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya na mũgambo wa ũrĩa ũrĩ ũhoti, ũyũ warĩ kuo haha thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Thama, nowe wĩna haha kũguũrĩrio, no nĩ rũgendo rũraihu mũno rwa mũndũ na Ngai. Nĩ rũgendo rũraihu na nĩ rũrĩ mĩkuru, nĩ rũrĩ mĩambato, nĩ rũrĩ mathĩna maingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo maĩ matuĩka thakame Misiri, ndĩrenda tuoe, ndinareherwo tũmaĩ ũmũthĩ, kũrĩa nĩ kũnjĩtĩria tũmaĩ harĩa, nginya tũmaĩ tũrĩa twĩkagĩrwo ngirathi, tondũ nĩ ũĩ no maĩ na no nginya mathĩke. Nginya maĩ marĩa marĩ ngirathi gwatuĩka maĩ, kiugo maĩ gĩtuĩke thakame, mothe matuĩkire thakame. Maĩ marĩa me dispenser-inĩ cia kũhehia maĩ na kũhiũhia, iria ciakĩigaga mahinda macio, hĩndĩ ĩyo ngũcia nĩcio cietagwo ndigithũ, ndikĩũĩ wega, no nĩ tũgũtuĩria kũrĩa athuri mohĩgĩrĩire. Nĩ ndonire kũrĩa gwitũ Gathanjĩ rũgongo kwĩ mũthuri mũkũrũ wanjĩrire nĩ anjĩroragĩra mũno, wa kuma kũrĩa mwena wa Gathaithi na kũu Mũtuya-inĩ na kũu, na Ngai akũrathime. Ndiraririkana rĩtwa, brother ya Rose Gonora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngakena nĩ kũmenya mũgambo ũrĩa woimire na mũgambo ũrĩa waririo nĩ wa gũcenjia maĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wa kũgarũra maĩ, na maĩ matuĩka nĩ mekũgarũrwo, thĩna nĩ wagĩire. Bwana asifiwe sana. Na ruo nĩ rwagĩire. No maĩ maya maratuĩka thakame nĩkĩ? Nĩ wega wĩkuo, nĩ thayũ wĩkuo, nĩ wathĩki wĩkuo. Ta cokiai, akorwo nĩ wathĩki wĩkuo, uge ĩ nĩ wathĩki wĩkuo. Akorwo tiguo uge aca ti wathĩki. Nĩ wega wĩkuo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ bũrũri-inĩ wa Misiri, nigetha maĩ maya matuĩke nĩ megũtuĩka thakame. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ gĩkuo? Nĩ mbara. Ũguo rĩ, thakame yugaga mbara, thakame yugaga ruo, thakame yugaga thĩna na ũnyite wega na gũthĩnĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega. Ũguo ti thayũ wĩkuo. Na haha nĩha, haha ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Thama, ũgĩciria ũhoro wa na haha kũguũrĩrio. Na ũyũ rĩ nĩ mũndũ wahũthĩka gũtũma maĩ matuĩke thakame kuma kanua-inĩ ka Ngai, nerwo kĩrĩa gũtambũrũkia. Ngwĩciria rĩu nĩ twanyitanĩra wega na nĩ tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo, na ndiũĩ ngwĩka atĩa tondũ njĩragwo nĩ njaragia ũritũ mũno na thimo cia thĩinĩ mũno, ndiũĩ ngwĩka atĩa, na nĩ ngeretie kũhũthia piũ piũ, ngeretie kũhũthia biũ tondũ ũguo nĩguo gũtariĩ, na nĩ ngeragia kũhũthia na no ngũhũthia. Haya, kĩrĩu tũgĩcoke maandĩko-inĩ tondũ nĩ wataũkwo na nĩ wagĩa na meaning ya kiugo thakame. Ũguo rĩ, thakame ĩroneka ĩgĩitĩka nĩ tondũ wa waganu na harĩa kũguũrĩrio-inĩ. Haha nĩ iherithia
na nĩ mwacokia wega. Agnes Kimani uga gũtiarĩ thayũ, Rosemary Kamau iga aca gũtiarĩ thayũ, na Nancy Nyambura iga ti wathĩki. Mĩrĩ Ndirango nĩ acokia. John Kahĩgĩ oiga nĩ ũremi. Mĩrĩ Ndirango oiga aca ti wega kwarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, no kũgeria. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, haha ũthikĩrĩrie mũno, ĩra Harũni ũũ, Harũni, oya rũthanju rwaku ũcoke ũtambũrũkĩrie maĩ mothe ma Misiri guoko gwaku, o gwata njũĩ ciakuo na mĩtaro yakuo na maria makuo. Maria rĩ, he mũini wa rwĩmbo wainire mũtikananyue maria njĩra-inĩ, mũtikananyue maria njĩra-inĩ, kana mũnyue maĩ makwaraha, gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda, mũrita wa Daudi, nĩgĩtherũkaga maime muoyo, ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti. Nĩ aya rĩu meragwo, na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire, mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Bwana asifiwe sana. Etagwo Gladys Wairimu. Yesu mwana wa Mungu, thengi nĩ kũndehera tũmaĩ. Ona korwo no mũhota mũrehe nginya gakimo rĩmwe gũkũ rĩ, ũmũthĩ ndĩraigua ta ndĩranyua nginya gacai na ndiĩhingĩte. Sawa sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Akĩrwo oya rũthanju rwaku ũcoke ũtambũrũkĩrie maĩ mothe ma Misiri guoko gwaku, o gwata ũnyite njũĩ ciakuo, ũcoke ũtambũrũkĩrie maĩ mothe, ũcoke ũtambũrũkĩrie maria makuo ona marengeta makuo, maĩ macio matuĩke thakame, na nĩguo kũgĩa thakame kũndũ guothe bũrũri wa Misiri thĩinĩ wa indo iria ina maĩ, ona ingĩkorwo nĩ cia mĩtĩ ona kana cia mahiga. Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ngirathi itiũkĩte, tondũ nĩ kũngĩerwo ona kana cia ngirathi. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki aigĩte maĩ make hau ma kũnyua ndigithũ-inĩ, akanyota. Na hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ndiũkanĩ nĩ wamenya hĩndĩ ya ng'aragu nĩguo andũ mahũtaga, hĩndĩ ya ng'aragu nĩguo andũ mahũtaga, na hĩndĩ ya ng'aragu nĩ gũkoragwo na mathĩna maku. Na gatagatĩ-inĩ ka maĩ macio mothe nginya njũĩ-inĩ, maria-inĩ, maĩ marĩa mahingagĩrĩrio rĩngĩ hihi gwakiura, maĩ macio mothe athirwo marekwo matuĩke thakame. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mbara ĩrĩa yarĩho gatagatĩ-inĩ ga tĩri na ndwamenyerete maĩ ma thakame, no ngona yarĩ hũthũ tondũ yarekereirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Iyo rutani igũrũ rĩa mũthamaki ũyũ tondũ ndathĩkagĩra Ngai. Ũguo mũthamaki ũyũ nĩ aingĩraga nyũmba yake ya na thĩinĩ, agakora harĩa aigagĩrwo ndigithũ. Ecirĩtie ndigithũ ĩna maĩ mega, tondũ hihi maĩ marĩa megũgĩthũkagio nĩ marĩa mena kũu nja. Maĩ marĩa maragĩtuĩka thakame nĩ marĩa me maria-inĩ, nĩ marĩa me ndemu-inĩ, nĩ marĩa maĩ ma kwaraha. Agĩthiĩ gũkunda ũguo ndĩrakunda, magakorwo nĩ thakame. Tondũ nĩkĩ? Nĩ mũgambo wa Ngai. Maĩ maya matiatuĩkaga thakame tondũ nĩ mehĩtie. Maya maĩ matirĩ makararia Ngai. Maĩ maya maherithagio, mathagwo matũherithie, magaikio kĩhera kĩũru, makagarũrwo kana magatuĩka thakame, nĩgetha tondũ ũngĩnyua thakame we ngiũ ndũrĩ wa magongona mohoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ ona marengeta makuo maĩ macio matuĩke thakame, ona nĩ gũkũgĩa thakame kũndũ guothe bũrũri wa Misiri thĩinĩ wa indo iria ina maĩ, ona ingĩkorwo nĩ cia mĩtĩ ona kana cia mahiga. Ndigithũ ndinatarĩrio menye ndigithũ rĩ,
kana niyo ndigitho niyo yayagwo ihiga-ini, kana niyo ihiga rĩa gwacucio, kana niyo guard kanya karia gakinyuagwo ucuru tene. Ndigitho icio ciothe cia mai magiathwo matuike thakame na twi reference-ini ya kuguũrĩrio nyanya. Bwana asifiwe sana. Haha hena indo igĩrĩ ndenda twĩcirie ũhoro wacio, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩegũtũteithia na nĩegũtũhotanĩra, na Ngai nĩegũtũhe ũũgĩ na ũmenyo. Haya, hena kĩndũ kĩretwo rũthanju. Rũthanju rĩ, ndirĩ ndeka research ya kiugo rũthanju, hihi ngwĩre kana ngũhenie ũrĩa andũ mahenanagia. Ndakwĩra nĩ thomete Biblia. Kiugo rũthanju nĩ kiugo kĩmwe ciugo 486 gaturumo 2 kĩbũgũ. Kandũ menya nĩ kandũ mahenanagia ũguo, na wathiĩ kũrora ũgakora ona tiguo, arenda inamĩrio. Niĩ ndiĩkĩte research ya kiugo rũthanju, no nĩ njũĩ ũritũ wa kiugo rũthanju hanini. Na rũrũ rũthanju rĩ, rwarĩ na ndungata ĩno ya Ngai yetagwo Musa. Na rũthanju rũrũ rĩ, nĩruo atongoragia, Bwana asifiwe sana, Aisiraeli naruo. Rũthanju rũrũ rwarĩ rwa magegania. Kwĩ hĩndĩ rwatuĩkaga nyoka rũthanju rũrũ. Ũguo mũthĩgi wa mũrĩithi rĩ, nĩ wĩgarũraga. Bwana asifiwe sana. Kũringana na hinya ũrĩa warekererio kĩgongona-inĩ, mũthĩgi wa mũrĩithi nĩ wĩgarũraga kana nĩ ũgarũragwo. Na rũthanju rũrũ rĩ, nĩruo Jesũ ekũnengera ithe Ngai, amwĩra nĩndainũkia irĩithia rĩrĩa wandũmire thiĩ ngarĩithie. Rũrũ rũthanju. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega, ariũ na ithe witũ. Ũguo nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa rũthanju, na rũthanju tũrũringithanie na mũthĩgi ũrĩa ndungata cia Ngai ciamũragwo naguo. Mũthĩgi nĩyo manto ya kĩgongona, na ndũnengeragwo andũ othe, no andũ aingĩ nĩ meriragĩria mũno. Bwana asifiwe sana. Na ndiĩ kana nĩ ũrĩ wamenya thiri ĩmwe ya mũthĩgi na thiri ĩmwe ya rũthanju. Mũthĩgi ndũtoragio nĩ mbara ona ĩrĩkũ. Mũthĩgi, no nyite wega, ndũtoragio nĩ mbara ona ĩrĩkũ. Na wĩ naguo nĩ ũiguaga hinya na wega wa Ngai ũkũiyũrĩrĩire, tondũ nĩ wa kũrĩithia. Ta rĩu ingĩtuĩka niĩ nĩ ndatorio nĩ mbara, nginya rũthanju rũrĩa nengeretwo rũngĩũka ruoywo nĩ kĩhĩ, hũthĩre kiugo kĩu nĩgetha ũnyite maana ya mũthĩgi kana maana ya rũthanju. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthĩgi kana rũthanju rũtitoragio nĩ mbara, tondũ na rũrũ rwa Musa rũtiatoririo nĩ mbara kwa Firaũni. Ona rũrĩa Jesu Kristo anengerirwo rũtiatoririo nĩ mbara ũthamaki-inĩ wa thĩ, kũrĩa Pilato na Herode na Kaisari. Bwana asifiwe sana. Etagwo Kaisari Augusto. Ngwĩciria ndagwĩtwo Augustine, no maandĩko magĩkwo mamwĩtaga kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩmwĩtaga Kaisari Augusto, na gĩthũngũ ngwĩciria nĩ Augustine. Bwana asifiwe sana. Ndithoma ya gĩthũngũ mũno, njaragia ũhoro wa kĩrĩa thomaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
athamaki athĩ na thĩnjĩri magĩtaũkwo. Mũthĩgi wa Jesu Kristo ndaũnyitĩte na moko ta ũyũ wa Musa, no ũheanĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa igũrũ, kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ, tondũ nĩwe wokire gũtuĩka mwene kĩgongona. Agĩthengia athĩnjĩri Ngai metagwo Zekaria na arĩa angĩ marĩ mbere ya Zekaria, tondũ Zekaria nĩwe wahingire chapter ya ũthĩnjĩri gũkorwo kĩgongona-inĩ, tondũ Simeon ndarĩ igongona akorirwo aruta, ndarĩ igongona arutire. Rĩrĩa arutire rĩa mũico no kũiyũkia mwathani witũ Jesu Kristo, akiuga rĩu mwathani nĩ hĩndĩ thikũ 8 ciathira, rĩu mwathani niĩ nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, niĩ ngombo yaku. Nĩ ndakena nĩ tondũ maitho maya makwa nĩ monete ũhonokio, kũhonokanio gwa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ũthĩnjĩri ũgĩkinya mũthia hau, ũthĩnjĩri wa gũita thakame ya ng'ombe, ũthĩnjĩri wa gũita thakame ya mbũri ũgĩkinya mũthia hau, tondũ gatũrũme nĩ aciarwo. Na nĩgetha Zekaria athenge ũthĩnjĩri-inĩ, ũmenye nĩ agianĩte na mũraika wa Ngai mũno kĩgongona-inĩ. Nĩ ahũrĩtwo na roho wa ngarari. Kwĩ hĩndĩ mũndũ ahũragwo na roho wa ũtumumu, ũkaga kuona, na roho wa kwaga kũigua, ũkaga kũigua, kana ona waigua ũkaga gũtaũkwo, ona warora ũkaga kuona. Ndituagĩra Zekaria arĩ level-inĩ ĩyo ya arora, nĩ arona mũraika wa Ngai no ndarataũkwo, erwo nĩ araigua no ndarataũkwo. No rĩrĩa gũthũkĩirwo matũ makĩhingũka, rĩrĩa akacirwo akĩigua haya, tuma na andũ athamaki witũ, na mokire ndinamanyita ũgeni, mokire ndinamamũkĩra wega, tondũ mũraika ũcio nĩ kũgũthũka agũthũkire. Mũraika Jibiraeli akĩgũthũka, akĩmwĩra niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Hau nĩho ahingũkĩire maitho akĩo, haya, ĩĩ nĩma. Rĩu agĩkorwo nĩ arakaririe mũraika wa Ngai na nĩ egũcerete ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, akĩmwĩra kuma rĩu ndũkwaria o nginya rĩrĩa kana kau gagaciarwo, tũkwaragia ũhoro wa ũthĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Ũguo Simeoni niwe wamũkĩrire Jesu kĩgongona-inĩ. Nĩwona kwaga kũigua gwa Zekaria kwaya gũkorwo, ndiroiga nĩguo kwandĩkĩtwo, nĩ ndĩciragia na ngwĩraga ndũgathiĩ kuga nĩ bishop ugire. Mũndũ nĩ athiaga ageciria atĩ kana maandĩko maroigire atĩrĩrĩ, handũ tũrathomaga ira mahoinĩ ma hwainĩ, tondũ nĩguo andũ moigaga atĩ korwo Zekaria nĩ athĩkĩire mũraika-rĩ, nĩwe ũngĩ aiyũkirie Jesu Kristo. Nĩ ndĩciragia ũguo, no ti maandĩko moigĩte na ti ũru gwĩciria. Wow, kwaga kũigua kwa mũndũ ũgwĩtwo Zekaria nĩ kĩathengirio kĩgongona-inĩ narua atekwaria. Kwaya gũkorwo nĩ kĩathengirio orodha-inĩ ya kũiyũkia ciana. Bwana asifiwe sana. No menye mathiaga o mwaka ngwatanĩro-inĩ ya gĩathĩ kĩa afya. Ithe tiguo maandĩko moigaga. Ũguo rĩ, hau ahereirwo Johana, tondũ Johana agĩconceivirwo ũtukũ ũcio rĩ, ũngĩtara rĩ, mwaka ũkiuga ũkomanĩre rĩ, githĩ Elizabeth ndagĩkuĩte, mwaka ũkiuga ũthiĩ nuthu githĩ ndagĩkuĩte nda ya mĩeri 6. Bwana asifiwe sana. Makiuga matũngane mĩaka 6 na mĩeri 3, ũguo mwaka ũgĩthira, Zekaria agĩthenga. Simeoni agĩkorwo nĩwe wĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo kũng'athĩria uge wa Ngai nĩ ũgwati, na kũng'athĩria mũgambo wa Ngai nĩ ũgwati. He kĩndũ gĩthengaga, o rĩmwe he kĩndũ gĩaku gĩthengaga. Haya, nĩ twanyita ũhoro wa rũthanju. Rũthanju rĩ, nĩ twanyita ũhoro wa rũthanju, wĩra waruo.
Tarĩu ngĩciria ũhoro wa rũthanju rwa Musa rĩ, kwĩ hĩndĩ rwathiaga rũgatuĩka nyoka, akarũrekia mbere ya Firaũni, nake Firaũni ageta ago ake na aragũri ake, nao magoka na thanju ciao magacirekia hau mbere ya nyoka ya Musa, nayo nyoka ya Musa ĩkarekererio ng'aragu ya magegania tere yarĩ ya ng'aragu ya mĩanga. Nĩ wakorire ng'aragu ya mĩanga kana nĩ kũmĩigua mĩiguaga? Ĩkarĩa nyoka cia Firaũni ĩkanina. Bwana asifiwe sana. Tondũ rũrũ ti rũthanju rwa kawaida, rũrũ nĩ rũthanju rwamũre. Nĩkĩo ndĩrakwĩra rũthanju nĩ rwĩcenjagia, na nĩkĩo njĩtĩkagia rũthanju rũrũ rwarĩ na Musa no ruo Jesu enaruo moko-inĩ, na nĩruo akanengera ithe Ngai. Maya moko marĩa mambirwo thanju-inĩ ici nĩgetha thakame ĩno ĩitĩke rũthanju igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha andũ aya mahonoke. Ici irema yaya andũ arĩa ndakũrehera, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Haya, tũgĩciria ũhoro wa rũthanju, ngwĩciria nĩ twanyita, na angĩkorwo ndũnanyita ũmũthĩ nĩ ngwĩtĩkĩria ciũria igĩrĩ ithatũ, no nĩ ciĩgiĩ kũguũrĩrio. Ndũkanjũrie mamu wanyu agĩte kũgũrwo nĩkĩ, niĩ ndiũĩ, no ũririe baba wanyu. Ndũkanjũrie wagakwendia airĩtu aku nĩkĩ, tokorwo ndũracĩirio. Bwana asifiwe sana. Kĩgiĩ kũguũrĩrio na maũndũ marĩa tũrathoma, ndũkoime nja ya ũhoro, na ndũkorie ciũria wagaga gũtonga nĩkĩ. Ũtonga ũgayagwo nĩ Ngai, no heanagwo nĩ Ngai. No nĩ ngwenda ciũria igĩrĩ ithatũ, tondũ nĩ harĩ na ũndũ ndĩreciria mũkũnjũria na nĩguo ndĩreterera. Bwana asifiwe sana. Haya, nĩ tũigua ũhoro wa rũthanju. Haya, he kĩndũ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wakĩo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ twanyita ũhoro wa rũthanju na nĩ twanyita ũhoro wa thakame, na nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro nĩkĩ gĩatũma kwĩrwo atĩrĩrĩ ona kana cia mahiga. Ihiga rĩ, nĩkĩ gĩatũma nĩrĩekĩrĩrwo hanini ona ingĩkorwo nĩ cia mĩtĩ iria cigĩte maĩ. Nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa mĩtĩ ĩno na mũtĩ ũyũ tũkũnyitithania na ndĩrĩ. Nona ndĩrĩ ĩrĩa mandagĩrwo mũtu, ndĩrĩ ĩno ĩthĩagwo ũcũrũ, ĩkiagwo ũcũrũ, ĩyo nĩyo ndeciragia tarĩ kĩndũ ta kĩu gĩathondekagwo gĩgakĩigwo maĩ. Hihi ndikĩũĩ gĩathondekagwo atĩa. Bwana asifiwe sana. No ndĩ haha mahiga-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mahiga ihinda rĩrĩ rĩa thama, mahiga nĩ mahũthĩkaga mũno nĩ Mũisiraeli, na nĩ mahũthĩkaga na njĩra ya kũmanda mũtu, ona mũthĩ no mahũthĩkaga. Ndiũĩ kana kwanyu nĩ wakorereire ihiga na thĩo. Nĩ mamandaga ngano, nĩguo maandĩko moigĩte nĩ mamandaga kĩmere. Kĩmere nĩ ũcũrũ wa ũgĩmbĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩmere gĩkamandwo ũguo na ihiga, mũtu nĩ ũthĩagwo ũguo, na ũcũrũ nĩ ũkiagwo ũguo na ihiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no tũgũcokia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka ihiga rĩrĩ kana mahiga-inĩ maya nĩ maigaga maĩ, na maĩ maya manyuagwo nĩ mahiũ, kana nĩ makũhota mahingĩrĩirie maĩ kĩndũ ta ndemu ũguo. Makĩrwo nginya maĩ macio makorwo mehithĩte kũu mahiga-inĩ marĩa mahanaga ta maroima tarĩ gĩthima-rĩ,
ona mo matuike thakame. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ ihiga nĩ rĩrĩhotana mbara-inĩ ĩno, tondũ ihiga rĩo rĩene na rũthanju nĩ ũndũ ũmwe, rĩtihotagwo nĩ mbara. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nũ ũrĩ watũngana na ihiga ibuthu? Atĩrĩrĩ, ihiga rĩbuthĩte rĩgathira. Niĩ ndirĩ ndona, no nĩ gũkĩrĩ mekuo makĩhana tĩri. Ihiga rĩa cuma rĩ, rĩtangĩatũrangwo ũguo rĩthirwo rĩtuĩke mũtutu nĩ mũndũ rĩ. Ndiũ kana we nĩ ũrĩ watũngana na ihiga ibuthu, kana ũgathiĩ kũndũ kware-inĩ ya mahiga ũkoiga, hĩ, marĩa mahiga-inĩ twamakorire gũkũ twĩ ciana, guka witũ arĩ kuo, rĩu nĩ mabuthu. Ihiga, hinya wa ihiga nĩ mũingĩ mũno, na ndiũĩ kana hihi we nĩ ũrĩ wona ihiga ibuthu, no nyende mũnjokerie. Atĩrĩrĩ, nĩ ihiga rĩa cuma. Niĩ ndirĩ ndona, na ndoiga atĩ nĩ njĩkĩte research ya kũigania. Bwana asifiwe sana. Na ciũria icio nĩ ũgũcimakĩra kũrĩa nĩ gũcicokia. Ndirĩ ndona ihiga ibuthu. Ndiũĩ kana we nĩ ũrĩ wona. Atĩrĩrĩ, ihiga rĩikarĩte haha nginya rĩkabutha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihiga ũmbi warĩo nĩ ta wa tĩri. Ona tĩri ndũngĩkora tĩri mũbuthu. Bwana asifiwe sana. Ihiga rĩtibuthaga, no nyamũ cia gĩthaka, mĩtĩ ya gĩthaka, mũndũ nĩ abuthaga agatuĩka tĩri, tondũ kĩhumo gĩake nĩ hau. Kĩhumo kĩa mũndũ nĩ hau. Bwana asifiwe sana. Na ihiga narĩo rĩrũgamaga ithenya-inĩ rĩa ũthamaki wa Jesu Kristo. Nĩkĩo Jesu aringithanagio na ihiga. Ihiga inene, ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki, nĩrĩo rĩatuĩkire inene rĩa koine. Na koine-inĩ nĩ kuga kona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ wamenya ũhoro wa ihiga, na ona rĩo rĩkĩrwo maĩ marĩa rĩigĩte, ona mo matuĩke thakame. No ũyũ nĩ mũgambo wao. Tareke tũcokere rĩngĩ ndũgakorwo ndũraririkana harĩa tumĩte. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ĩra Harũni ũũ, oya rũthanju rwaku, ũcoke ũtambũrũkĩrie maĩ mothe ma Misiri guoko gwaku, o gwata njũĩ ciakuo na mĩtaro yakuo na maria makuo, ona marengeta makuo, maĩ macio matuĩke thakame. Na nĩgũkũgĩa thakame kũndũ guothe bũrũri wa Misiri, thĩinĩ wa indo iria ina maĩ, thĩinĩ wa indo iria ina maĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ingĩkorwo nĩ cia mĩtĩ, ona kana mahiga, thĩinĩ wa indo iria ciĩna maĩ no igũtuĩka thakame, tondũ mũgambo ũrĩa waria ihiga rĩtingĩang'athirie ona arĩ Jesu Kristo, tondũ nĩ ithe woiga, nĩ ithe waheana instruction. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũthamaki wa thamaki agĩathana, indo ici ciothe cia mĩtĩ, na ici cia mĩtĩ iria cigaga maĩ mĩciĩ, maĩ macio me thĩinĩ matuĩke thakame. Maĩ marĩa mahingĩrĩirio harĩa nĩ ihiga, ona marĩa me mahiga igũrũ, mothe matuĩke thakame, tondũ nĩ mũgambo wa Ngai. Tareke tũingĩre hanini thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 20:21. Nao Musa na Harũni, ũthikĩrĩrie, magĩka o ũguo o ta ũrĩa Jehova amathĩte. We Harũni agĩkĩoya rũthanju na igũrũ, akĩgũtha maĩ merũĩ. Firaũni ona ndungata ciake makĩonaga. Firaũni ona ndungata ciake makĩonaga.
namo maĩ mothe marĩa marĩ rũĩ makĩgarũrũka magĩtuĩka thakame. Haya, kĩama gĩkĩ kĩraringwo, Firaũni na ndungata ciake meroreire. Ũguo nyonaga ta mambĩrĩirie kũnyotera hau, makĩambĩrĩria kũmenyera haha rĩu agĩkorwo rũĩ rũna nĩruo rũtuĩkaga nĩruo rũĩ rũnene mũno, nĩ rwatuĩka thakame, tũtinyua maĩ mereke tũinũke mũciĩ tũkanyue marĩa me mũciĩ. No mũgambo wa Ngai ũkĩanĩrĩra ũkiuga nginya maĩ marĩa me indo-inĩ, tondũ maĩ matiratuĩka thakame nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩgetha Ngai aherithie mũndũ, na nĩgetha Ngai mũndũ ataũkwo Ngai nĩ Ngai, nĩgetha mũndũ ataũkwo hinya wa Ngai. Ũrutani ũyũ wothe ũrarekererio nĩ tondũ wa Firaũni kũnyarira kĩrathimo kĩa Ngai, kũnyarira Mũjakubu, Ngai akarakara mũno. No ihinda nĩ ikinyu rĩa igeranio cia mũico, na nĩcio ikoragwo ciĩ nditũ mũno, nĩgetha Ngai ohore bũrũri wa Misiri, bũrũri wa Isiraeli moko-inĩ ma Amisiri. No ta hĩndĩ ĩno tũrĩ, igeranio iria twĩ thĩinĩ wacio nĩ nditũ mũno, tondũ waganu ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩno no taguo wĩ kuo ũmũthĩ. Ũhoi wa mĩhianano, ũmaraya, ũtharia, ũici, ũtunyani, no wa rĩu rĩ ũkahana ta ũroima nginya na maniũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no gũgakorwo kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ nĩ Musa na Harũni, nĩo mahũthĩkaga kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai maitho-inĩ ma Firaũni, nĩo mahũthĩkaga nĩ Ngai kwarĩrĩria maathani 10 ma Ngai maitho-inĩ ma Firaũni na Amisiri, nĩo mahũthĩkaga. Na nĩo mathiaga kwĩra mũthamaki, rekereria andũ aya akwa mathiĩ. No aririkana mbeca iria cingiragio nĩ Mũisiraeli na gũkua nyeki na mũgongo na kũrengaga nyeki na maturubarĩ na maũndũ mangĩ, akona ikonomi ya bũrũri nĩ gũthũka. Akarora akona andũ aya magĩthondekaga maturubarĩ 200,000 mũthenya, na maturubarĩ ngoragwo hetwo order ya 210,000 o mũthenya. Ikonomi ya gĩthũka, ndingĩmarekereria. Ũguo kũhatanĩrĩria gũkaga nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩ atonge, kana arigie na kĩrĩa arenda kũrigia nakĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, kĩama gĩkĩ gĩkĩringwo, andũ aya makĩyonagĩra, na ũhoro ũyũ ũkĩrekererio, Harũni mũndũ ũgwĩtwo Firaũni akĩyonagĩra, ona ndungata ciake. No ihinda rĩa maĩ kũgarũrũka matuĩke thakame, onao nĩ nyonaga ta mairire maitho, nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho, tondũ rĩu Ngai areyonania rũthanju-inĩ rũrũ, Ngai areyonania mũthĩgi-inĩ ũyũ. Mũthĩgi ningĩ nĩ wegarũra rĩngĩ, nĩ ũtigire gũtuĩka nyoka, rĩu ningĩ nĩ wegarũra rĩngĩ, watuĩka wa kũnyotia thĩ. Ũguo mũthĩgi ũnginyona no ũkorwo wĩ kĩrathimo. No menye nginya na makĩringa rũĩ, mũthĩgi ũcio noguo wahũthĩkire. Bwana asifiwe sana. Ngai akeyonania rũthanju-inĩ rũrũ rwa Musa. Ndiũĩ kana ithuĩ tũrĩ arĩithi, Ngai no eyonanie rũthanju-inĩ rwitũ rwa ũrĩithi. Ndiũĩ kana hinya wa Ngai no wonekane kũgerera rũthanju-inĩ rũrũ. No mwene mũthĩgi nĩ Jesu Kristo, mwene ũtugi wothe nĩ Jesu Kristo, mwene ũtorania wothe nĩ Jesu Kristo, tondũ nĩwe ũkũinũkia irĩithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre nĩgetha ngimana haha thama njokie ciũria icio ndona thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21.
nacio ciũngũyũ iria ciarĩ rũĩ igĩkua. Nĩ tũrathomire ũhoro wa nyamũ cia gĩthaka ikĩhatĩrĩrĩka nĩ tondũ wa Ngai kũmia mĩtĩ. Ndiĩ kana nĩ tũthomete na kana hĩndĩ ĩyo nĩ watĩrĩte mahoya ma hwaĩ-inĩ. Na ngĩkwĩra ng'aragu ĩkĩambĩrĩria kaingĩ nĩ yambagĩrĩria kwĩ nyamũ cia gĩthaka, nĩgetha irekererio ciũke kũrĩ andũ iria tũmĩrĩo tuothe na mbembe ciothe inine, na andũ mambĩrĩrie kũra mĩciĩ-inĩ yao. Tondũ haha ũngĩthikĩrĩria rĩ, atĩ nacio ciũngũyũ iria ciarĩ rũĩ igĩkua. Ciũngũyũ ikoragwo arĩ kĩ? Ikoragwo irĩ irio cia mũndũ. Ũguo rĩ, bũrũri ũyũ na nĩwerekera ng'aragu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩwerekera thĩna-inĩ. Tondũ reciria nĩ andũ aigana matarĩ nyama ingĩ marĩaga gũkũ Misiri tiga ciũngũyũ, tiga thamaki. Kana ciũngũyũ ti cio thamaki? Ta njĩrai hau mũndeithie kana ciũngũyũ nĩ cio thamaki. Bwana asifiwe sana. Ciũngũyũ iria ciarĩ rũĩ igĩkua, thĩna nĩ wambĩrĩria. Na ruo rũĩ rũkĩgĩa na kĩhera kĩũru. Bwana asifiwe sana. Ciũngũyũ nĩ ciakua, ciakuĩra maĩ-inĩ, tondũ maĩ maya matirĩ na rĩera, maĩ maya nĩ matuĩkire thakame, nĩ mambĩrĩirie kũnunga thakame, nĩ mambĩrĩirie kũgĩa na kĩhera kĩũru. Nao andũ a Misiri makĩremwo nĩ kũnyua maĩ ma rũĩ. Ndiĩ kana nĩ wa understand ũrĩa Ngai aherithagia mũndũ. Ũngĩkona nyoni citũ igĩkua, ũkamenya bũrũri ũcio nĩ ũraherithio nĩ Ngai. Ũngĩkona nyamũ cia gĩthaka igĩkua, ũkamenya bũrũri ũcio nĩ kũrekererio, wĩ njĩra-inĩ ya kũrekererio nĩ Ngai. Noguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkona nyoni igĩthama igathiĩ bũrũri mũna igakua igathira, ta he bũrũri wĩho ndatũmĩirwo nyoni ikuĩte mũno nĩ Spora Nguru, na ndimwĩrĩgĩte Spora Nguru mũmũnjethere mũmwĩre nĩ endete mũno. Ũgakoraga nyoni cia bũrũri ũcio kũratuĩka irakua ithaa gwa ithaa. Mũthenya ũrĩa ciakuire nyinyi mũno ũkaiguaga ciakua nyoni 2,000, 10,000. Ũkamenya bũrũri ũcio nĩ waingĩrio thĩna-inĩ fulani. Tondũ rĩrĩa thamaki ciambĩrĩria gũkua kana ciũngũyũ ciambĩrĩria gũkua, nĩ mũndũ wambagĩrĩria kũhũta. Nĩ thĩna wa mũndũ wambĩrĩria hau. Nĩkĩo na gũkũ tũtiratigwo na thutha ũhoro-inĩ wa kũgwa kwa mĩtĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Tĩ mĩtĩ ĩkainaina ĩkagwa. Bwana asifiwe sana. Na tũrorete kĩhumo gĩa thĩna ũyũ nĩgetha ũmenye ũrĩa tugaga Ngai nũ na Ngai nĩ ũmwe, kuma kĩambĩrĩria na nginya kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Haya, nacio ciũngũyũ iria ciarĩ rũĩ igĩkua, naruo rũĩ rũgĩkĩgĩa na kĩhera kĩũru. Nao andũ a Misiri makĩremwo nĩ kũnyua maĩ ma rũĩ. Nĩtwanyitanĩra. Nayo thakame ĩkĩiyũra kũndũ guothe bũrũri wa Misiri. Makĩremwo nĩ kũnyua maĩ ma rũĩ. Maremwo nĩ kũnyua maĩ ma rũĩ megwĩka atĩa? Nĩ kũinũka mũciĩ. Makarore hihi thima iria menjaga rĩ, kana maĩ macio nĩ matuĩkire thakame. Matiraririkana mũgambo ũrĩa waririe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũgambo ũrĩa ugire nginya indo cia mĩtĩ ona cia mahiga na ndigithũ na indo cia mĩthemba yothe, maĩ marĩa me kũu matuĩke thakame. Nĩ mũremwo nĩ kũnyua maĩ ma rũĩ, mũrenda kũinũka mũciĩ mũkanyua maĩ marĩa me mũciĩ. Onamo magarũrirwo nĩ mwene hinya, onamo magarũrirwo nĩ mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie haha nĩho ndĩrenda ũnyite.
nao ago a Misiri magika ota uguo na ugo wao. Nake Firauni akiuma ngoro akirega kumathikiriria ota uria Jehova oigite. Ago magitungana makiuga ithuĩ nĩtũthondekaga maĩ. Nĩtaka mũthuri karĩa kambĩrĩirie gũthondekana na haha Loliondo. Tũmaĩ ngirathi koima 50 raini ciaragwo gwathiĩ ho nginya nĩ ma-minister a mabũrũri mothe. Bwana asifiwe sana. Makiuga ithuĩ tũĩ kũgarũra maĩ magacoka ũrĩa marĩ. Agori mambĩrĩrie bituko ciao. Ota ũrĩa mũthĩ ũkũrĩ ona bituko ciogo na ũragũri. Na ingĩ ciĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ota ũrĩa mũthĩ kwĩna sarakasi thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩraroraga hĩndĩ ĩngĩ ngeciria agago aya anga nĩo mena mũthĩgi. Tondũ sarakasi iria ciĩkuo nyũmba-inĩ ya Ngai, andũ ngeciria nĩ nyũmba ya Ngai. Bituko iria ciĩkuo, andũ ngeciria nĩ kũndũ kũrutagĩrwo magongona. Bwana asifiwe sana. Rĩu andũ ona matimakaga. Alafu rĩu ningĩ andũ nĩmakuire kaũndũ ũngĩhoerwo wage kũgwa ndũnahona. We wĩkũgwo nĩ kũhona nĩ gũtengemanio thĩ. Na wonaga roho wa gwĩtua nĩ roho wogo na ũragũri. Tondũ renda kũnjĩra agwaya magĩthiĩ kwĩ Firauni na makĩonia Musa hinya wao rĩ, ithe to mebĩraga ũrĩa mwĩbĩraga. Atĩ rĩu atĩ ũroka kĩgongona-inĩ ũkangora hau ndũgamĩte atĩ nĩ ndagũcina. Ũkambĩrĩria gwĩka ũguo. Atĩ ndĩna mwaki mũingĩ ũragũcina. Ũcio nĩ ũgo. No Firauni akiuma ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kana ndũrĩ wona ũguo ukona mũndũ nginya ona no nginya nyite mahĩndĩ haha ũguo agĩthiĩ kwanja na agĩthiĩ kwamũkĩra. Na tũreretwo ũguo andũ moĩ nĩ wega. Andũ aingĩ moĩ nĩ kũhonoka biũ. Ũguo ndũngĩtuĩra andũ. Na nĩkĩo wonire Paulo agĩcirithio. Nĩ kĩama kĩa Areopago. Tondũ ciana ciakũrĩte ciũĩ kwĩbĩra wona mũtungatĩri nĩguo. Nĩ riri nĩ ũgo ũyũ wa Firauni. Ona we nĩ njũĩ wanebĩra kwanja ta wewe nĩ njũĩ nĩ wĩgwĩthiora mũno. Alafu thiũrũrũkaga ũguo 96 degree na ndũngĩgwa. Tondũ akĩrĩ ũndũ ta wa gũthomera, akĩrĩ gwĩtũrereirwo. Amen. We ũngĩkorwo ndũgũithagia andũ wĩ mũhunjia, woneka ta ũtarĩ mũhonoku na kana ta ũtarĩ mwĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ũngĩhoera mũndũ mwĩre nĩ wahonio biũ, haiya na itanakĩgwa. Tondũ ũguo nĩguo tũkũrĩte tũĩ. Nĩ kĩgongona kĩrĩa Paulo agianire nakĩo biũ. Nake akĩnyitũkio nĩ athuri a Athene. Kĩama kĩarĩ na hinya gĩetagwo kĩama kĩa Areopago. Ĩkĩmwĩra we maũndũ marĩa warehe gũkũ ti maũndũ marĩa ithuĩ tũĩ. Akĩmbĩra ndĩmona Ngai ĩno mũtũire mũinamĩrĩire. Ti Ngai wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ti Ngai mwene ũhoti. Musa arũgamĩte haha. Nĩ aringire kĩama maĩ nĩ marũrire. Maĩ nĩ matuĩkire thakame. Na nĩ hinya wa Ngai na mena Harũni. Hagacoka hagokĩra mũndũ mũgo. Akũiga niĩ nĩ thondekaga maĩ. Andũ othe megũthiĩ kũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndiĩ kana twanyitanĩra. Ũguo nĩ ũrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũrũgamĩte haha rĩ, mũraika wa Ngai aratwarana nawe ha. Haha.
agakwĩra hau akarekio ngiri, agakwĩra mbeca ici ti ciaku na ndũkae gũcioya, ciagũithio nĩ mũthuri ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Na mũthuri ũrĩa niwe mwene mbeca ici. Nake mũraika wa ngoma haha, mũndũ mũgo wa kwa Firaũni, we tamaka nĩ wagwĩra, no ngauma na mbeca cia nyeni. Afu Saitani nĩ ekagĩra mũndũ maitho ũguo, no ngauma na mbeca cia thũkũma. Ũmũthĩ tiga thũkũma, ũkũrĩa nginya nyama, tiga kũmwĩra nĩ kĩrimũ kĩrĩa. Mũraika wa Ngai agakwĩra, wona woya mbeca icio ũikie mũhuko, nĩ ũkwĩhia, gĩkĩ ti kĩrathimo gĩaku. Mũraika wa ngoma agakwĩra, tareke ngĩkuire, toiga gwaku kũnunga gĩtũngũrũ. Araika acio matwaranaga ũguo, nĩkĩo ũrona Musa ararũgama haha na andũ ago makarũgama haha, na maheanaga maũndũ mahana ma. Nĩkĩo ũrona nyoka cia Firaũni ihana nyoka. Bwana asifiwe sana. Tondũ maheanaga maũndũ mahana ma. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tarĩu ũngĩtuĩria kaingĩ na kaingĩ gũthomagwo ũhoro wa kahĩĩ karĩa kagũire gagĩthiorwo nĩ ndaimono ikĩruta mũhũyũ. Hau nĩho andũ mathomagĩrwo mũno, makerwo nĩkĩo maragwa na Jesũ oimĩte kĩrĩma-inĩ, na ithe wa kamwana kau menye nĩ athuri arĩa me mũhahe, nĩwe wathitangaga kanitha wa Ngai wa ihinda rĩu. Atĩ aya gũtirĩ wĩra, aya arutwo aku, aca cia yaku tiega, matirĩ ndaimono mangĩhota kũruta. Bwana asifiwe sana. Matirĩ wĩra moĩ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na nĩ kũrĩ kũndũ no ngĩthiĩ wage kũgwa mũhunjia arakare, wĩrwo tuĩrie ũyũ wa kanitha ũrĩkũ. Hau ndiũĩ, no Ngai witũ nĩ agĩtũteithie. Agwaya nao makĩrũgama hau, makĩambĩrĩria kũgiana na hinya wa Ngai. Ũguo nĩguo ndaimono itũrĩte igianĩte na hinya wa Ngai. Nao ago a Misiri magĩka ta ũguo na ũgo wao. Bwana asifiwe sana. Ithe tiguo maandĩko maroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magĩka o ta ũguo na ũgo wao. Nake Firaũni akiuma ngoro, akĩrega kũmathikĩrĩria. Akĩmenya ici nĩ mũndũ, aya nĩ andũ agwa wanaya, gũtirĩ wĩra mangĩruta. Niĩ maĩ kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai areke Firaũni akorwo ho na ndungata ciake, tondũ nĩamenyaga, nĩacokire kũmenya gwake nĩ amaheni, tondũ arĩ ho nyoka ciake ikĩrĩo nĩ ya Musa, na ciake ciarĩ ciagwo. Ũguo Biblia ũguo yugaga ciarĩ cia ndwago rĩ, ciarĩ ta nyoka ithatũ ikĩrĩo nĩ nyoka ĩno. Akĩrorera, ningĩ nĩerorera maĩ magĩtuĩka thakame. Acoke akoya moke mamwĩre, ithuĩ rĩ, ũyũ atuonete ũtukũ. Hii ni vita ya kiroho, nĩguo ago maroiga. Ĩno nĩ mbara ya kĩroho. Nĩ tũgũkuonia ũrĩa ĩrwagwo. Ithuĩ nĩ tũmĩũĩ mbara ya kĩroho. Mbara ya kĩroho nĩ tũmĩũĩ. Kana ũrenda gũthondeka maroiga atĩa, nĩ gwĩciria tũrageria gwĩciria ũrĩa ago marera Firaũni. Hatirĩ wĩra. Rĩu Musa na Haruni nĩ andũ a gũkũmakia. Atĩ tondũ maĩ nĩ matuĩka thakame, ta thikĩrĩria thakame. Eterera wone ũgo witũ na ũragũri witũ. Bwana asifiwe sana. Na thĩno ya Ngai ĩ maũndũ. Thiguonete kũrĩ kũngĩ kwariũkanagio na gũkũ atĩ mũndũ nĩ ariũka. Nĩ ariũka mũndũ, na rĩu mũndũ ũcio wariũka andũ othe magathiĩ kuo, andũ makoima nginya mabũrũri ma nanja magathiĩ kuo makaheana mathĩna mao kuo. Ona kũrĩ o kũngĩ maigagwo makanitha mahoerwo mariũke. Na andũ mena maitho ma kuona na matirona.
matirataũkwo nĩ hinya wa Harũni na wa Musa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Ngai, marataũkwo nĩ hinya wogo na ũragũri. Marataũkwo nĩ hinya wogo na ũragũri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrenda kũnjĩra handũ haha nĩ hahũthũ atĩ nao ago a Misiri magĩka ta ũguo na ũgo wao, nake Firaũni akiuma ngoro akĩrega kũmathikĩrĩria o ta ũrĩa Jehova oigĩte, akĩmenya ya ndigũthikĩrĩria tondũ ndathikĩrĩria ya ihinda rĩrĩ nĩ ngũhĩtũkwo nĩ mahinda. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũrwo nĩ mahinda, na bũrũri wakwa nĩguo kwaga thamaki, bũrũri wakwa nĩguo kwaga maĩ ma kũnyua, bũrũri wakwa nĩguo kũgĩa thĩna. Na nĩkĩo kĩratũma wone njĩra ĩrĩa ya rĩũrĩro nĩyo ĩna andũ aingĩ mũno, njĩra ĩrĩa ĩna ũgo wa Sarakasi nĩyo ĩna andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ũguo Kenya nĩ twanekora hatĩka-inĩ cia mĩthemba ta ĩyo. Tiyo nĩ ariũkanirie, ũyũ nĩ arahoyanĩra kũriũkwo nĩ ũgo na ũragũri. Bwana asifiwe sana. Akĩrĩ kĩndũ gĩkuĩte kĩrenda kũriũkio. Na ndiraria ũguo ndĩ cuba, by the way ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria ũigue. Nake Firaũni akĩhũndũka akĩinũka gwake mũciĩ. Onamo maũndũ macio ndaigana kũmekĩra ngoro ona hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩo ma ngoro. Akĩhiũkĩrwo, akĩhũndũka, akĩinũka gwake mũciĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twanyitanĩra. Mũthamaki ahũndũka na ainũka gwake mũciĩ, atĩ na maũndũ macio ndaigana kũmekĩra ngoro-inĩ ona hanini. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue mũraini wa 24 na twĩ thĩinĩ wa Thama 7, na nĩ ndakwĩrĩte ngũcia nĩ ũrarikana ndakwĩrĩte tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Ndigũcia nĩ ũriganĩirwo, ũngĩkorwo ũriganĩirwo thikũ icio nĩ nyinyi, na wakorwo ndũraririkana uge niĩ ndiraririkana. Na rĩu no tũkũhoeire nĩgetha ũgĩage na roho wa kũririkana. Hau nĩho twatiganĩrĩire. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nao andũ othe a Misiri makĩenjanga hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ nĩguo mone maĩ ma kũnyua, nĩ ũndũ matiahotaga kũnyua maĩ ma rũĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ Jehova arĩkia kũringa rũĩ ũguo gũkĩnina matukũ 7. He mũini wa rwĩmbo ateithĩtio nĩ Ngai, na ndimenyaga rwarĩ rwa rwĩmbo rũu. Hoyaga Ngai ndikananyote. Rwathiĩ atĩa? Hoyaga Ngai niĩ ndikanone, maĩ magĩtuĩka thakame, andũ makarĩraga nĩ nyota. Niĩ nĩhoyaga mũno, nĩngwĩhũgĩra mũthenya wa marakara, marĩa Ngai agaitĩrĩria thĩ maitĩke ta kĩguũ kĩa maĩ, magĩcaragia gĩkuũ. Ningĩ nĩhoyaga ndikanarware. Nĩrwa Nyambere nĩngũmwetha. Ningĩ nĩhoyaga ndikanarware, mĩrimũ ĩrĩa ĩtakahonagwo, andũ makarĩraga nĩ ruo, magĩcaragia gĩkuũ. Nĩngwĩhũgĩra mũthenya wa marakara. Rĩu nĩwona marakara magĩkinyĩrĩra Misiri,
andũ makiambĩrĩria kũhũga ũũ no magathiĩ kwĩyenjera kũrĩa irĩma-inĩ maĩ na ũhoro ũcio maandĩko maroiga wa maĩ gũtuĩka thakama waikarire thikũ 7 ũguo kĩũria gĩaku nĩ gĩacoka. Bwana asifiwe sana. Tarĩu gũkũ Kenya kwĩ hĩndĩ maguta marahithĩtwo makĩenda kuongererwo thikũ 3 tu gũkorwo gũtarĩ maguta rũrarĩ rũgano rũnene mũno, rũrarĩ rũgano rũritũ ariũ na ithe witũ. Maguta maragĩrwo laini hakuhĩ thiĩ kuma Kiambu nginya Nairobi, kuma Nairobi nginya Kiambu. Ngĩthitũka niĩ gũtirĩ na maguta, ndathitũkĩire marũrũ-inĩ mĩte njatha-inĩ, ngiuga atĩrĩrĩ haiya ngari ĩno yatigia kamũtĩ kamwe tu, reke thiĩ nyue maguta ha. Ngĩkora jamu, ngĩũria nĩ jamu yake, ngĩrwo tarĩ jamu kũrĩ ko twana andũ nĩ mahoririe ngari katarĩ raini ya maguta. Na haha rĩ gwatuĩka nĩho harĩ ĩno cero ĩyo toto ĩno Rubis icio. Warora mwena wa Rubis rĩ we laini yumĩte ta nginya warora ĩrĩa ĩngĩ rĩ ũhoro ũcio ũngĩgĩtĩra kĩrĩndĩ hinya. Na mbere ĩyo ngĩrwo na ũmenye matirekĩra ngari makaihũria, marakũhe ngiri cigana. Tũgĩthonga ngari ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ, na ũmenye rĩu hĩndĩ to nĩ hĩndĩ ya ng'aragu rĩ ngari ĩrũgamĩte nĩ hĩndĩ nyuaga mũno, rĩu no nginya ũrĩthima. Arabu ndĩrona kĩndũ gĩthoni tũthimĩte ngari nene ngari nene ta rĩu ũthime Probox na hena Fits, ũthime Probox atĩ nĩgetha atĩ ndikanine maguta na Fits nĩ yathima. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũkorwo mũritaritũ hanini, nĩ tocha ya meciria kũrĩ mũndũ o wothe. Nĩ ndirikanaga niĩ ndiakinyĩrĩirwo nĩ maguta, no ndĩ hau Ngai akĩministĩra, Ngai akĩnyonia rĩenjero rĩakwa rĩa maguta. Ngĩririkana harĩa Ting'ang'a rĩ ũgerete barabara ĩno ya Kĩrigiti rĩ nĩ harĩ petrol station ĩ hau. Hakiri kĩnjĩra hau no nginya hakorwo he maguta to ti andũ aingĩ mahoĩ na ti andũ aingĩ mathiaga ho. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngĩgarũra ngari ihenya, makiuga atĩrĩ ũcio nĩ arakara athiĩ kũmĩiga oere taranyua mũno. Ngĩthiĩ ihenya nĩguo andũ amekaga, ngĩthiĩ ihenya ngĩthiĩ ngĩkinya hau betũrũ-inĩ ngĩkora maguta mahana ũguo, ngĩkĩra maguta ngĩhũrĩra nake akuona kuria nĩwe ndahũrĩire, ũkai haha na mũhiũhe mũno mũtigaikare na mũke na ibũyũ ciothe na ngarani ciothe. Tũkĩgũra maguta tũkĩihũria nginya mathitoko. Tathikĩrĩria, thutha wa ndagĩka twarĩkia gwĩkĩrĩrwo ngari maguta, Ngai nĩ ahithaga andũ ake, twarĩkia gwĩkĩrwo ngari maguta na twaciga kando, ndiarĩhĩte tondũ magĩtara ĩno yekĩragwo igetara maguta ma generator nĩ ũndũ wa studio. Hagĩũka kĩmũndũ, hagĩũka kĩbaranaba kĩa bikibiki, inyuĩ ũkai mani maguta maranyuo nĩ ageni na nagũkũ gũtirĩ, ithuĩ tũkaga. Na ningĩ tuĩka ho ĩri mani matikanyuo nĩ ageni, rekei tũmagirie. Aya mũthera ũyũ wa gũkũ ĩni koraigua kĩaria kĩnjaruo, ageni matikũnyua maguta gũkũ na niĩ nĩ ndarega. Ũngĩekire atĩa rĩ? Bwana asifiwe sana. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ĩkinyĩte Ngai kwarahũra andũ meciria, amarahũraga na njĩra hũthũ mũno. Ti mũndũ kĩu kĩnegena gĩgĩta andũ aingĩ mũno a bikibiki. Ona nake akwa ngũcia nĩ marehete bikibiki ciao ciekĩragwo tũnini no nĩ magĩkĩrĩirwo. Nĩ harĩ handũ thiagwo nawe ũgatuĩka waku ta makageni maroima na kũrĩa magoka makanyua maguta, ngĩmwĩra matigoke
nitumahingiririe we Kimaru ikira kabaharia no ungekira haha riu ndo ndirabanga andu uria mekugiria guka kunywa no ni nyuire tondu ndui uguo niguo kahindi kinyaga ugaikara uria kuhana masoka ndacoka kwirwo ni ene Petro moiga mundu ucio ona tondu aigire ni wa gukuting'ang'a ri ni wa mwena uriku tondu acokire ona ngari icio tutakiri twaciona guku no ni nyinukire ndio matieruta ngari-ini. Bwana asifiwe sana. Haya andu aya ri ona mathiaga makenjanga hugururu-ini na no makoraga imundu nyene mahiga macio na ngurunga icio mugirire kigoko andu ani mundu itemakaga cietagwo njakara ni muthuri murata wale wale dietagwo Kanyira ikoragwo ihana ta irete kiria ni karakinga niki mugirire guku tukire gwetha mai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Hindi ya ruo, hindi ya thina irekagiririo ni tondu wa waganu. Thiku ici guikarire gutari maguta gukihana ta kwagaga. Wathi wakora ciana ugatuika mwana. Bwana asifiwe sana. Tone maandiko no kabiriria kubanga andu itura riu aria meku uyu ni waguku ni anyue maguta uyu akuaga haria ona ndamenyaga aria makuaga uyu akuaga haria uyu ikirira uyu nginya manager wa Petro uyu athekire agithira bishop kai koingiranaga na andu raithi atia gimo uguo niguo guthiaga uthamaki ni uria turi thiini waguo ri ndwendaga urimu. Ngai witu ni mwihokeku. Nake Firauni aya nao andu othe a Misiri makienjanga hugururu-ini cia rũĩ niguo mone mai ma kunywa. Mathia makahukahukuria hugururu-ini cia mai nigetha mone mai ma kunywa tondu thina ni ukire. Ruo ni rukire. Bwana asifiwe sana. Mathia makenja ngurunga-ini cia mahiga nigetha mone mai ma kunywa na thiku mugwanja gutari mai ni ugwati. Waikarire thiku cigano na Kenya gutari maguta tukimenya thina no wiyumbe ndagika-ini yo imwe. Bwana asifiwe sana. Na thina ucio ugicoka ugigithira, thina ucio ugicoka ukieherio. No riri ni kuri andu matecekire, ni kuri andu magereire ruo-ini, ni kuri mutumia na njiraga baba wakwiriire bara makimutwara thibitari ngari yathira maguta na hindi nake mundu wa uri ukumako megukomborete ni ambiririe kumanegenia na magithukanira muno nao. Riu ri murwaru mwene ngari ni inegene andu othe ni kunegena maranegena mundu tithirie ira muru muno ni nyu mucereirwo ni tunginyuire maguta handu hana mukuri ha dabo kwanja riu kuma ha nginya haria ngumurihia ni kiimba ndatwara thibitari ndatwara mochari tondu ni hindi ya uru ari na ithe witu. Ona Isiraeli magikinyirirwo na ihinda riri makiambiriria kwenjanga hugururu-ini cia rũĩ makariungaga mwena ũyũ na mwena ũyũ no marariunga ũũ nĩkĩ? Nĩ tondu wa kwaga gwathĩkĩra ũthamaki wa Ngai, nĩ tondu wa kwaga kũigua mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya na mũgambo wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Araika aya mararekererio nĩkĩ? Nĩ tondu ona ithuĩ mũthĩ tũtiraigua mũgambo wa Ngai na tũtirathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguatha. Umuthi uyu ruo rukuoneka na ni araika megutumwo moke mehie thi ukigeria kurira marakara ma Ngai ugakora ni kuhingirwo.
Mandiko maigaga ukageria kuoya mukwa wĩite ũgakwĩra ĩhĩ brother, ihinda rĩakwa rĩa kũũragana na rĩa gũita andũ nĩ ithiru. Ũgĩthiĩ kwĩikia iria-inĩ, iria rĩgagũtahĩka rĩgakwĩra ai rĩu tũtirathereria andũ, tũtingĩtiria riri wa Mũrungu. Ũkĩoya kahiũ wethece gagakwarĩria koiga niĩ nĩ ngwĩyũraga, rĩu no karekererio na gũtirĩ mũndũ ũgakũnyita atĩ ndũkae gwĩtheca, gũtirĩ mũndũ ũgoka gũkũrengera mũkwa. Bwana asifiwe sana. Onaguo mũkwa wa kĩnogio nĩwe. Kahiũ gagakwĩra na niĩ menye ihinda rĩrĩ nĩ hurũkĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Isiraeli rĩkĩrekererio nĩ Ngai na nyota wa maĩ nĩ tondũ tu wa kwaga gwathĩkĩra Ngai. Ariũ na ithe witũ, ihinda rĩrĩa tũkinyĩte nĩ ihinda ũgwati, nĩ ihinda ũgwati. Nĩ tũthaithei Ngai mũno na tũhoe Ngai mũno nĩgetha tũmenyane na Ngai ũyũ na ũtugi wa Ngai ũyũ tũigane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩa tha gũthira, nginya tĩri ũkaga gũkũiguĩrĩra tha, nginya ihiga rĩu rĩkaga gũkũiguĩrĩra tha rĩkaga kuma maĩ. Bwana asifiwe sana. Nginya njũĩ icio ikaga gũkũiguĩrĩra tha, ikaga gũkũhe maĩ na nĩguo nyotire, tondũ mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya nĩ ugire maĩ mehio. Ũguo noguo kuga thĩno ĩhio, thĩno yanangwo. Bwana asifiwe sana. Nekwanangwo nĩ tondũ wa waganu wakwa na waganu waku. Ũkĩgeria kũrĩra mwena ũyũ ũgakora gũtingĩhotekeka. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ariũ na ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgwatĩra kanitha wanyu, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitĩrĩra mũhunjia wanyu, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitĩrĩra kanitha waku, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyitĩrĩra kiugo kĩa Ngai na gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũthamaki arenda wa thamaki. Tondũ mũgambo wake wĩ hinya, wathĩkagĩrwo nginya nĩ maĩ, wathĩkagĩrwo nginya nĩ njata cia matu-inĩ, na mweri na riũa nĩ ciathĩkaga, ona maria marĩa manene nĩ mathĩkaga. Nĩ tũgũthomanga ũhoro wa kũguũrĩria inyanya, tũingĩre reference kũndũ gũtiganĩte, nĩgetha ũtaũkwo araika acio maroka gwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩkirie haha. Mandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Jehova arĩkia kũringa rũĩ ũguo gũkĩnina matukũ 7, andũ me thĩna-inĩ. Nĩ ũĩ kũngĩtuĩka nĩ gũkwaga cukari, ta kũ hĩndĩ kwagĩte cukari Kenya, hĩndĩ mumia ciagũaga, hĩndĩ ya thamaki wa Moi, waragĩrwo raini, ndiũĩ kana nĩ wakorereire hĩndĩ ĩyo. Na ngwĩciria anga nĩkĩo ningĩ naguo mũrimũ wa cukari wambatire mũno, andũ matigae kũnyua mũrimũ wa cukari. Ta njĩra-inĩ irio irĩkũ itarĩ ciehio thĩ. Nyama gũgĩtuĩka nĩ ndwaru nĩ iroragana, ciĩ supermarket-inĩ, ciĩ matuka-inĩ, gũgĩtuĩka nyama ti njega. Na tareke ngwĩre, ugaga andũ matiendete nyama. Nderagwo nĩ mũthuri ũmwe ũikaraga Naroko, andũ mambataga nakũu na personal kũgĩra mbũri cia nakũu tondũ cio marona ta itarĩ ndwaru. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ yakinyĩrĩire icio nĩ nyama gũtuĩka nĩ ciathũka, gũtuĩka nĩ kũrarĩo nyama cia ndigiri, gũtuĩka mũtu wa ngano wa ngima, kũrĩ tũmathĩna tuonete. Macio nĩ maguta na maguta matirĩ maiguĩka hĩndĩ ĩngĩ magĩte, gatuĩka nĩ magire. Hĩndĩ ĩyo mũtiraririkana ũhoro wa maguta kwaga, tũroimĩte korona-inĩ, andũ makaguthũka ũũ no, thibitarĩ ikĩambĩrĩria kũrega arwaru.
ona wina mbeca na deposit yaku ukamigirira hau ugakwira hau ona wigweta ndorona nasi wa gugokiriria giti ukarwara. Bwana asifiwe sana. Mahura marekagiririo ni Ngai ni tondu wa uremi witu. Ngai ni atuiguirire tha ugituika ningi sukari wina makire. Bwana asifiwe sana. Musere wa plastic guku maundu maria tuiguite ni maingi. Ariu na arithe witu ni ihinda ria kumenya na ni ihinda ria gwitauko uthamaki wa Ngai ni ukuhiriirie. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Kwi hindi kuonanirio na guku guo mienene ya Nyandarua. Dirikana ni ceceni iriku mboga handitwo mugunda mugima ikario ni ndinoho. Ndinoho we ni uri wona ikiria mboga. Maundu macio mothe no mumonete. Dirikana ni hari mundu wonirio ndu tocio. Mugunda ta ika 3-5 ati ni irarirwo ni ndinoho mboga cabbage. Ngai witu ni mwihokeku. Na kuri nyamu ino ndona tera hang mwena uyu dirikana ni kungi kana ni naku yukurora. Ngai witu ni aritha gugikorwo ni kwagia na thina na o Kenya ino no gwatuikire iria ni ringi hamuno makiambia kuri itabara. Kuracoka ningi kuroka ngigi na maundu macio mothe no tukumona thiini wa kuguriria nyanya-ini to tuguthie kahora nigetha turore mahura maria tuhuritwo namo na tutiramatauko. Ngai witu ni mwihokeku. Na tungiambiriria kuma hindi ya mathenge fake tukite uguo ni ugukora kwi maundu maingi muno mekikite bururi uyu na tutare ni mihianano igana ihanditwo bururi-ini wa Kenya na muno yahandirwo hindi ya uthamaki wa Kibaki. Mihianano Ngai ni atuiguirire tha ya ati andu aria marwagira wiyathi. Amen. Tuke turore ni mathina mariku tugereire thiini wamo. Uthamaki uyu watureheire ki? Uthamaki uyu wahandithirie mihianano iri kana itatu. Uthamaki uyu wagereire haha ukihurwo mahura maya ni Ngai. Uthamaki uyu naguo Bwana asifiwe sana. Nugikona mwanengera muthamaki utari tha na muthamaki wa kunyarira, muthamaki mwitii, muthamaki mwigani, muthamaki mwiti thakame, muthamaki utari mwitigiri Ngai, ukamenya ni mahura ma Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Jikana ni mwaririkana hindi iyo. Hindi ya thirikari Stanley Mwanya yari gatena tene. Ati ona jema ni irio no iria no reitirwo. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Mahura ta maya no marekagiririo Misiri. Na Ngai witu ni ari hinya muingi. Reke tucoke na haria tutinathoma thame yo yothe twambiriirie 19 na tareke guthomera tukamuraini ka 14 uigue Musa akirwo uria kurokera Firauni nigetha tume hau na ndigutaura. Tareke tuthoma kamuraini ka 14 thama 7:14. Nake Jehova akira Musa atiri, ngoro ya Firauni ni thitu, ni aregete kureka andu mathie. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue kamuraini ka 15. Lokera Firauni rucini, athamaki marokagirwo tene, na atiri ni ukamukora agithie mai-ini, nawe ni ukarugama hogoruru-ini cia rui niguo muonana nake, na ruo ruthanju ruu ruragarurukite rugatuika nyamu ya thi, thie naruo ugwete na guoko. Eritwo aroke tene. Muthamaki agithie mai-ini, mai-ini ni kuga gwithamba, agithie gwithambira. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Na akirwo atiriri, ruthanju ruu ruratuikite nyamu ya thi Musa ri
ndukarutige uthie na ruo uguo ni gutumwa tondu muthamaki uyu niwe utumite thina woneke, niwe unyitite Isiraeli migwate, niwe unyitite andu a Ngai migwate. Na athamaki aria maroka riu aingi meguka kunyita kanitha wa Ngai migwate, meguka kunyarira ndungata cia Ngai. Angi mareririria atumia tungatiri nigetha makome nao, matiroka gwika undu ungi, na wandike handu na wikire star. Bwana asifiwe sana. Nigetha mathahie kiria gi thiini wao, niguo thamaki athi maroka gwika, tondu maroka guthatia wira wa Ngai, maroka kunina wira wa Ngai. Ceceni teno igokirirwe kaninu ikiari uhoro wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No ndukanamake, ni ihinda tari, tondu mahitia twetherwo kiugo-ini kia Ngai no nginya marionekana. Githe tiguo Daniel oigire? Na ndukanoige ati maundu macio matikanakinye ore cindwe ni ndagukanirie kanua. Ni waigua we? Bwana asifiwe sana. Tathikiria igwe Kamani ga 16. Nawe ucoke umwire atiri Jehova owe Ngai wa Ahibirania, nigetha mundu gwitwo Firauni understand Ngai uria mutharari uhoro wake, tondu Firauni nowe wathiite kuga andu a Hibirania riria oete atumia eri etagwo Sifora na Pua, kana meitaga atia thiini wa thama igiri. Bwana asifiwe sana. Aria meragwo morage ciana cia tuhe githe ndwake maririkana atumia acieri. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Makiuga atumia Hibirania ni ahiu muno, riria merutinyuthia ugakora ni mateithikire na moya kana. Ngai witu ni mwihokeku, urathi uria wiho ni nginya ungihinga. Gwakorwo ni gwathanitwo uthamaki wa dictator no nginya urirekererio no nginya uriuka nigetha mucokerere Jehova Ngai wanyu. Gwakorwo ni gwathanitwo ni gwathanwo ni athamaki mahatagiriria kanitha no nginya mariathana. Gwakorwo gwathanitwo gwathanwo ni athamaki endi Ngai maikarira giti uthamaki na Sifira na Pua, maikarira giti uthamaki wa gacira, magaruruke Ngai. Uguo noguo kurikara. Bwana asifiwe sana. Uguo ndugetigire. Ngai witu ni mwihokeku muno. Nowe ucoke umwire atiri Jehova owe Ngai wa Ahibirania niwe wanduma kuri we, nake oiga atiri reka andu akwa mathie niguo makandungatire weru-ini, nawe ona gwata riu nduri urathikiriria uhoro ucio. Aretwa ndaraigua ni matu muthamaki uyu ugwitwo Firauni. Ke twambe tuheo rwimbo tucoke na hari uguo thiini wa kuguuririo inyanya. Tuhe rwimbo kuria twambe tugoce Ngai na ndukehere mitambo-ini. Tuli thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai. Twambe tugoce Ngai, twambe turugaruge. We hau uri wambe urugaruge, tondu weri gukena na kurathimwo niwe, tondu ni uraigua horo uyu no ka understand. Riu we hari uri uikare hau uhure ruheo-ine na Ngai akurathime. Nyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makioya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia.
maĩ maingĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marerirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩkuũ gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe.
Mathayo 11 kwambia kamuhari ka 28 karauga ũũ: Ukai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, na niĩ nĩngũmũhurũkia. Na tondũ nĩ ũrathimanaga, ndacokia indo cia andũ aya iria itunyanĩtwo, iria ciĩtwo, wĩo thamakaga, wĩo konvamaga irathi. Tubora kanua gaku Ngai wega. Mwambie asante ni kwa sababu ya ukombozi. Kila aliye kiumbe kyote ambacho kina uhai, tubora kanua gaku Ngai wega. Kugosha na kunenehia wathe. Turuke Kisayuni, turuke. Haya tuvue viatu sasa. Turuke Kisayuni. Haya turuke Kisayuni. Turuke Kisayuni. Turuke Kisayuni. Turuke Kisayuni. Kasi tusifu Kisayuni. Tusifu Kisayuni. Tusifu Kisayuni. Tusifu Kisayuni. Haya zunguka Kisayuni. Zunguka Kisayuni. Zunguka Kisayuni. Zunguka Kisayuni. Wow, wapi nuru ya Yesu? Oho, kũgĩa na ũmbũri wa mehia marĩa mũrĩithi mwega, tũrekere we ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ twakena nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ twakena nĩ gũtũririkana, nĩ twakena Ngai. Nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi, nĩkuo kwĩna igongona inene rĩa monthly prayers rĩrĩa ũharĩrĩirio nĩ ndungata cia Ngai Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wakuria. Tũrĩ ũtũraga muoyo thĩno tondũ nĩ ĩroka kũnũhwo, ndũgatũninanĩrie hamwe na andũ arĩa aganu. Nĩ tũherete mehia marĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũthathaiya Jehova mũtũũra muoyo. Wewe Ngai, we mũnene ma, kũharagania mĩbango yothe ya ndaimono. tuokĩrĩra magongona ma nduma ishindwe katika marĩa marũgamĩte, marotoma, marĩa mehandĩte, maroharagana, nĩ tondũ wanake na airĩtu, maroharagana, ona ciana nyinyi. in the mighty name of Jesus. Ciana citũ Na ningĩ nĩ tũrabatara irathimo cia Ngai. Mwene fedha na dhahabu, ũroiga nĩ ũkũhingũra ndirisha cia matu-inĩ, twetia mbia cia kĩrathimo, twetia fedha cia kĩrathimo, twahoya ngorodi cia kĩrathimo, hingũra ndirisha cia matu-inĩ, ara guoko gwaku, era Ngai ndagũthaitha, njĩkĩrĩra fedha, njĩkĩrĩra dhahabu. Ririkana nĩ Friday tarĩki 2 mweri wa kenda. Ũkĩnyua thakame ĩno nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩno nĩ theragia, nĩ yamũraga na nĩ yohoraga. Na tũrĩanĩre gĩathĩ twĩ hamwe. Ririkana nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 2 mweri wa kenda mwaka-inĩ ũyũ wa 2022. Ukai inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Amũrathime nĩ wega nĩ tondũ wa nyĩmbo icio, nĩ wega nĩ tondũ wa promo no tũraririkanio ũhoro wa mahoya ma mweri 2 mweri wa kenda kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na nĩ tũkũnyitĩte ũgeni ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgakorwo kuo na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Rachel Wangari, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na niĩ John Gĩthirĩ ngakorwo kũu, nĩ njũĩ na Mirikano agoka nĩ ũndũ wa ageni ake, na kũrĩa nĩ njũĩ nĩwe ũgakorwo macini-inĩ, ũguo onawe nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe
na tuhoera muthenya ucio muno. Ngwiciria nĩ tuima ũhoro-inĩ wa thama mũgwanja harĩa tũkwambĩrĩirie kamũra-inĩ ka 19 na nĩ twacoka na haha kũguũrĩrio-inĩ 8 na nĩ tũthomete ũhoro wa kũguũrĩrio 8, tũgathoma ũhoro wa araika na tũkamenya ũrĩa wanengerirwo gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba na akĩrwo akue ũbumba mũingĩ nĩ tondũ nĩ ũgũtukanio na mahoya ma andũ arĩa amũre, mahoya ma andũ arĩa athingu. Na rĩrĩa nyitĩte gacuri kau kĩgongona-inĩ, mwaki ũgĩakana, ndogo ĩkĩonekana, mwaki ũcio wothe akĩũita kĩgongona-inĩ. Na thutha wa kũita kĩgongona-inĩ nĩguo araika aya mahiũkĩire macoro nĩgetha mamagambie, na hau nĩho tũkinyĩte. No mareka ũũ nĩkĩ? Tareke ngũcokie na thutha hanini thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8 nĩgetha tũrĩkie, nĩgetha tũgatũngana rũciũ o mathaa ma thaa 2. Nĩ tũrĩgeragia mũno gũkinya on time nĩgetha tũkagĩa na wĩruti mũnene wa kiugo kĩa Ngai. Nao araika arĩa 7 marĩ na macoro marĩa 7 makĩharĩria mamagambie. Haya, ũrĩa wa mbere akĩgambia, gũgĩkĩgĩa na mbura ya mbembe na mwaki itukaine na thakame. Rĩu ngwendaga kũhinga ũhoro wa kiugo thakame, mwaki itukaine na thakame. Mwathani arogocwo. Ikĩrekio thĩ igũrũ, nayo thĩ gĩcunjĩ gĩa 3 ĩkĩhĩa, ona mĩtĩ nayo ĩkĩhĩa gĩcunjĩ gĩa 3 kĩayo, nayo nyeki ĩrĩa njigũ ĩkĩhĩa yothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rũciũ nĩ tũkaingĩra reference-inĩ ĩngĩ ĩrĩa Ngai egũtũteithia nginya harĩa tũkinyĩte nĩ njũĩ nĩ ũraririkana, nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana hamwe na tũkorwo tũgĩka Bible study itũ wega mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na nĩndĩramenya andũ aingĩ nĩ mateithĩkĩte na andũ aingĩ nĩ maranyita maũndũ na makaerewa mũno, na tũgetĩkia Ngai maũndũ mothe nĩ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime mũno na amũtoranĩrie. No tũraririkana ũhoro wa mahoya maitũ ma Friday, na no tũrathiĩ na mbere na gũthaitha Ngai etĩkĩre tu agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũtugi na tha ciake. Wĩra ũrĩa Ngai atũhete no nginya tũũrute rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka, na marakara ma Ngai matanaiyũrĩrĩra, tũtanerekera kũninwo, tũtanerekera kũnũhwo, tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha nĩ egũtũiguĩrĩra tha wona twamwĩtĩkia na twetĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai witũ amũrathime mũno. Ngenda gũkwĩra nĩ wega kwĩhoka Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ wega kwehera waganu-inĩ, nĩ wega kuma mehia-inĩ, nĩ wega kuma ũru-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, ĩtĩkĩra kuga thutha wakwa nĩgetha tuge ihoya nawe, wĩtĩkĩre kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Uge Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndatigana na mehia na mawaganu makwa nĩgetha ngumbũre gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya mahonoka, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Maririkane, ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere. Naguo hinya wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao, nĩgetha marute na mathomithie maũndũ marĩa merirĩirie kũmenya mũthamaki wa Ngai. Twamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na wega wa Ngai tuoigo maigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ marutĩte sadaka ciao na thimũ ici, na kũrĩ andũ marutire rũcinĩ, kũrĩ andũ mahũthĩrĩte paybill number, kũrĩ andũ mahũthĩrĩte account number. Ngai witũ amũrathime. Na nĩ wega kũmũririkania rĩrĩa waigua sadaka yagwetwo tigaga kũmaka, ũrĩ kana ũtarĩ tigaga kũmaka. No kwĩ ihinda rĩrekagĩrĩrio rĩa andũ marathimĩrwo kĩrĩa kĩ moko-inĩ mao. Ti mbeca nyingĩ iria wanaruta, ti mbeca nyingĩ iria wanaheana, no kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũkorio kĩrĩa wĩ nakĩo, na ihinda rĩu
Ngai akoragwo akienda kuhingura financial breakthrough. Ni hari mundu unjirire ndaririe wega na ni mundu ufuatite muno ananjira Bishop ni ndaukagwo hindi na neno ndakimwira riu ni wega tondu we wina ugi ucio na wina umenyo ucio ti hindi yothe ya kuririkania horo wa sadaka no riria waririkanio rora ni hindi iriku netari atia umenye atiriri hena maundu makwa matingiarite ni ihinda na ti kindu kiria ti kinene muno kana kiria kinyinyi muno ni kiria winakio ihinda-ini riu nigetha ukerathimirwo ni Ngai kana kiria waigua ngoro yaku gwakia kiari ni gwika undu ucio ndukaiguage wina thina na ndukaiguage wina ruo uri kana utari menya wi murathime na tondu kwi hindi Ngai arekagiriria dhahabu na fedha moko-ini maitu ndarekagiriria oro uguo moko matheri ni kuri andu mahinguriirwo njira nene muno ni kuri andu mahinguriirwo maundu manene muno ni kuri andu marathimirwo maundu marie muno uguo Ngai amurathime na inyuĩ muno uticĩte undu ucio na mukawerewa Ngai amurathime na muturie wega-ini wake tondu ti hindi yothe hindi ya mahanda ona ti hindi yothe hindi ya magetha mbura ndituraga ona riũa ritituraga uguo kwi hindi ungirwo ika nigetha wikirwo kwi hindi ungiurio niki winakio nigetha urute kiria githiini muno kiria uhithite muno ona kiria uhithiire mwana waku ugakora Ngai arenda gukuruta riri-ini ucio agutware riri-ini uria ungi no ithuĩ ni ringi ni twaga gutaukwo na aria mataukagwo Ngai amarathime na ni wega ni tondu wa mwari wa ithe witu ucio unjirire ndaririe undu ucio ni tondu andu aingi matitaukagwo anjirire andu aingi matinyitaga na ndamwira riu ni wega ni tondu ni megukigwa na ni mekunyita Ngai witu amurathime na amwike wega ari na ithe witu na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe ndaria kirathimo inyuothe murutite indo cianyu kuma rucini inyuothe murathi na mbere na kuruta sadaka yanyu aria marutaga icunjĩ cia 10 aria marutaga sacrifices ciao aria mararuta mbeca cia Kawangware Ngai amurathime na amwike wega na aria marutite mbeca cia Kawangware Ngai amuririkane Ngai ndarutaga wira na namba Ngai arutaga wira uria kwenda kuruta tondu ni Ngai ndarutaga wira na uingi Ngai arutaga wira uria kwenda kuruta tondu ni Ngai Ngai amurathime na amwike wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogĩa na ithuĩ na iroikara na ithuĩ irogĩa na inyuĩ na iroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen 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 bye bye tuonane rũciũ rũcinĩ kuma thaa 11 cia rũcinĩ o nginya thaa 1 cia rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ Ngai amurathime na amwike wega. Hey
kanoge nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Muthenya wakinya wa Mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ arabu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwĩrere
Wega mutongoria Yeruta Israeli Misiri Ngai wewe mwioneri Ngai wewe Ngai mwioneri wionagĩra mwioeri wioyagĩra mwirereri wireragĩra gĩkena igakinyanĩra Ngai wewe Ngai mwioneri wionagĩra mwioeri wioyagĩra mwirereri wireragĩra gĩkena igakinyanĩra Ngai ithe tiwe wonire Esau mena Jakubu na tondu wewe mwioneri ukirorera Jakubu ugikenio ni Jakubu ukimwenda na ngoro yaku ukimushenjera